Magana ma ciana kuma itora-inĩ rĩa Ndaraca Juja nĩ citugĩtwo na mabuku na tũramu nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma gũcoka thukuru Januari mwaka ũkĩte, gĩko kĩrĩa aciari matũgĩrĩtie ta kĩrĩa gĩkũmarũgia gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Nĩ tondũ nĩ twaheo thigũkũ, ona ningĩ nĩ twaheo mabuku ma ciana. Ciana Januari gũtirĩ mũciari ũgakorwo akiuga atĩ ndarĩ na mabuku, kĩndũ kĩrĩa mũciari agakorwo gĩetha no kĩndũ kĩnini. Nĩ twakena mũno ona nĩ thirikari itũ. Kwa sasa kwa kiuchumi saizi ni ngumu, lakini tunatarajia Mungu atatusaidia na tutapata. Aciari arĩa twaranĩirie nao maugĩte atĩ makoretwo mang'etheirwo nĩ mahinda maritũ ma kĩmbeca, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Gĩthomo ithuĩ serious ritani hakwa ni ndĩ na ciana 4 na nĩ mũrabatara atĩ tucokie ciana cukuru tũtirĩ, ni ndĩ single mother na nĩ ndĩrabatara kũhe mwana ũcio irio na cukuru by the way ona thaa ici ndiĩbangĩte tondũ gũtirĩ indo. Alafu tena cokerwo twĩre thukuru atĩ nĩ kũrĩha atuwezi. Thing I would ask the government is to, if it's possible, wanaweza education ikuwe free, ndio mtoto wote akuwe na right ya kusoma, because right now utapata kuna watoto wengine wenye hawayuko mashule and it's all because of some few cash zenye wazazi wanashindwa ku afford. Because JM Kariuki ũrĩa nĩ mũikari wa Juja ũrĩa ũtugĩte ciana ici na mabuku na tũramu augĩte atacũkĩtie ikinya rĩrĩa mũgĩthomo no kĩo mũthingi wa kũhũrana na ũkĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũrahe ciana mabuku marĩa maiganĩire ma ciana gũcoka thukuru tondũ tũtirenda mwana akorwo wa mũthĩni kana wa gĩtonga age gũthoma. Ciana ciothe cia Juja ona kũrĩa gũcoka thiĩ nĩ ngũthi matũra-inĩ bado ngĩmaheaga na nĩguo ndĩrauga tũnyitanĩre na arĩa othe mena ũhoti metĩkĩre gũteithia ciana citũ ihote gũthoma. Gũkĩrĩ ũguo Kariuki athiĩte na mbere na gũthingata aciari gũtũmĩra kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo wega mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo matikeninũkie macoke magũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩmbeca magĩcokia ciana mathukuru-inĩ. Na nĩ ndĩrahoya thirikari ĩhote gũthondeka mĩtaratara mĩega ya kũheaga nginya ciana irio, tondũ irio nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũma ciana nyingĩ ikorwo igĩtiga thukuru, na nĩ ndĩrahoya thirikari itũ pia hau ĩrore mũno tap to it ĩthiĩ gwĩ cukuru ciothe, gũtigakorwo gwĩ cukuru imwe irĩaga na iria ingĩ itirĩaga. Ngiribota Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.